aya matioe otiganeria majaro gendo matitigana aya matioe otiganeria majaro gendo matitigana aya mana modani wao aya matioe kotoneta aya mana modani wao aya matioe kotoneta Nimesha shiaragia shigoderu moigaga riaga irenda kuaya aya matirio igakana mugoro shia iderete tario meshiria mama yore tiodigu aya madure tokona meshiria mama yore tiodigu aya madure tokona aya mana madani wao aya matioe kotoneta aya mana madani wao aya matioe kotoneta Rekei tuthome ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 29 twambĩrĩrie kamũhari kau ka mbere kinya ka mũico. Page nĩ 253 ũngĩkorwo he mũndũ wĩna ibuku rĩrĩ. Kei twambĩrĩrie gũthoma. Ciugo icio nĩcio cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa Jehova aathire Musa marĩkanĩire na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabi, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ arĩkanĩire nao kũrĩa Horebu. Nake Musa agĩgĩta Isiraeli othe akĩmera atĩrĩ, nĩmuonete maũndũ marĩa mothe marĩa Jehova ekire Firaũni ona ndungata ciake ciothe ona bũrũri wake wothe o kũu bũrũri wa Misiri, mkĩmeonera na maitho manyu hau ithatũ, o magerio manene marĩa meoneire na maitho manyu, ona ciama, ona maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, ona ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ na maitho ma kuona na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ. 6 mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibai, kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni ona Ogu mũthamaki wa Bashani makiuma nĩguo moke tũhũrane mbara nao, na tũgĩkĩmatooria, tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩũheana ũtuĩke igai rĩa Areubeni na Agadi ona nuthu ya mũhĩrĩga wa Amanase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mũhetwo ũhoro wamo mamenyagĩrĩrei na mũmekage, nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ manyu mothe wega. Hau 10. Ũmũthĩ mũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuothe, anene anyu na mĩhĩrĩga yanyu na athuri anyu na nyabara anyu
naguo guo nĩ ta kuuga arũme othe a Isiraeli hamwe na ciana cianyu na atumia anyu ona andũ a kũngĩ arĩa matũranĩtie na inyuĩ o kũu iraro-inĩ cianyu ona marĩ akunĩri ngũ o nginya agũtahĩri maĩ nĩgetha ũgĩe ho kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai waku ekũrĩkanĩra nawe ona ũhoro-inĩ wake ũrĩa Jehova Ngai waku egũkwĩrĩra ũmũthĩ na mwĩhĩtwa nĩgetha agũtue rũrĩrĩ rwake we mwene na maoma na ningĩ nĩguo atĩ ha ũhoro waku atuĩke Ngai waku kũna o ta ũrĩa akwĩrĩire na ningĩ ũrĩa erĩire mathoguo Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa na ningĩ atĩrĩ ti inyuĩ inyuiki ngũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ na inyuĩ ona ngamwĩrĩra ũhoro ũyũ na mĩhĩtwa no rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai witũ hamwe na ithuĩ ũmũthĩ ona ũrĩa ũtarĩ haha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ marĩ oho mohoro-inĩ macio nĩgũkorwo nĩ mũĩ ũrĩa twatũire bũrũri wa Misiri ona ũrĩa twathire tũgĩtuĩkanĩria mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria muokĩrĩire mũrĩ njĩra na nĩ muonete maũndũ marĩa me thaahu mũno na ma andũ acio na mĩhianano yao ya kũhoywo nayo nĩyo indo cia mĩtĩ na cia mahiga na cia betha na cia thahabu iria ciarĩ thĩinĩ wao nĩgetha thĩinĩ wanyu ũmũthĩ hatikagĩe mũndũ mũrũme kana mũndũ wa-nja kana andũ a nyũmba ĩmwe kana andũ a mũhĩrĩga ũmwe ũhũgũrĩtwo ngoro agatiga kũrora Jehova Ngai waku atĩ nĩguo athiĩ agatungatĩre ngai cia ndũrĩrĩ icio nĩgetha thĩinĩ wanyu hatikagĩe na mũri wa mũtĩ ũgũciara maciaro marũrũ marũrĩte o ta nyongo na gwĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ekũigua ciugo cia kĩrumi gĩkĩ egathĩrĩrie na ngoro yake oige atĩrĩ nĩngũgĩa na thayũ o na ndathiĩ na mĩthiĩre ya ũremi wa ngoro yakwa nĩninĩire kĩrĩa kĩĩgu na kĩrĩa kĩigũ na kĩrĩa kĩũmũ hamwe ũndũ ũcio-rĩ Jehova ndakamũũkĩrĩra no makĩria marakara ma Jehova ona ũiru wake nĩmagatogerera mũndũ ũcio okĩrĩrwo nacio irumi ciothe iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ imũcokerere nake Jehova ahũre rĩtwa rĩake rĩehere gũkũ thĩ mũhuro wa igũrũ hau 41 ningĩ Jehova amũre mũndũ ũcio amũthengie mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli agwatwo nĩ ũũru o ta ũrĩa irumi ciothe itariĩ cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa watho na rĩrĩ ha ũhoro wa rũciaro rwaku rũrĩa rũgacoka gũka thutha waku naruo nĩrĩo ciana cianyu icio-rĩ mona ũrĩa bũrũri ũcio ũhũrĩtwo na mĩrimũ mĩũru ona ndwari iria Jehova agatũma irwarwo na ũrĩa bũrũri ũcio wothe ũtuĩkĩte ũbiriti mũtheri na cumbĩ ona kũhĩa gũtheri na atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhandwo kuo kana gĩciare na ningĩ gũtirĩ nyeki ĩngĩmera kũu ona atĩa na atĩ ũhoro waguo ũtariĩ o ta ũrĩa
kũng'aũranio gwa Sodomu na Gomora na Dima na Seboi gwatariĩ. Namo nĩmo matũũra marĩa maninirwo nĩ Jehova nĩ ũndũ wa marakara o na mang'ũrĩka make. Hĩndĩ ĩyo andũ acio, naguo ũguo nĩ ta kuuga ndũrĩrĩ icio ciothe ikiuga atĩrĩ, he, ĩĩ nĩkĩ gĩatũmire Jehova eke bũrũri ũyũ ũguo? Ningĩ-rĩ, gĩtũmi kĩa marakara maya mahiũ nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo andũ magĩcoke moige atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ matigire kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wa maithe mao, kĩrĩa arĩkanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa amarutire bũrũri wa Misiri. Magĩgĩthiĩ gũtungatĩra ngai ingĩ, magĩciturĩria ndu, magĩcihoya, nacio nĩ ngai iria matamenyete ũhoro wacio na iria atamahete. Ũndũ ũcio naguo watũmire marakara ma Jehova makane mokĩrĩre bũrũri ũyũ, nĩguo aũrehereire irumi icio ciothe iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Ningĩ Jehova, tondũ wa marakara na mang'ũrĩka o ta mathũgũta manene macio arĩ namo, akĩmamunya, akĩmaruta bũrũri wao, akĩmaikia bũrũri ũngĩ, o ta ũũ gwatariĩ ũmũthĩ. 29. Hitho ciothe cia Jehova Ngai witũ, no rĩrĩ maũndũ marĩa maguũranĩirio nĩ maitũ o na ma ciana citũ nginya tene na tene, nĩgetha twĩkage maũndũ mothe ma watho ũyũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kai Jesu ni mwega atwendete yoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ kana athĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na niendaga mũno tũherwo mĩhia ũrĩa werira akamũiyũkia na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ narĩa kũreme ndugu mũno we nĩamatũngagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũnini nowe o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ twĩkai a Jesũ tene andũ arathime no andũ ake tarĩ ũmũrĩ muoyo nĩamwendaga ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Tũgamĩte ũguo tũcũthĩrĩrie mũtharaba, tũnyitanĩre na nderu othe na tumbũre wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire hinya ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, akĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa tatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha.
rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũhe mũtheri cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani, ona nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani, rathima aathani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani, honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkanarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha, nyanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ, ngeterera mũhonokia. Ndara ya mũthenya. Mwathani witũ mũgathe, we watũmire maandĩko marĩa matheru maandĩkwo nĩgetha tũrutagwo nĩmo, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũmaigue na tũmathome na tũmagwate, ona tũmerute na tũmecirie thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũgĩikara tũkirĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro waku mũtheru, na ũhorerio nĩguo ũrũmagie hingo ciothe kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩega kĩa muoyo ũtagathira, kĩrĩa ũtũhete nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Tũhoya na ihoya rĩa Ngai atũhe thayũ. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkũ aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kanitha tũnyitanĩre, Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoye nĩ ũndũ wa president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kanitha nĩ tũhoye nĩ ũndũ wa kũhoera bathĩria kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra abishopu aitũ, na makĩria tũkĩririkana mũbishopu witũ Charles Mũturi, na andũ arĩa maroraga maroho mao, makĩria tũkĩririkana mũtungatĩri witũ Reverend Chris, na evangelist witũ, na arĩa angĩ matũtungataga kanitha ũyũ witũ, na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie merĩrĩa itathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩre na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Tũrũgame ithuothe kanitha tũtongoretio nĩ praise team, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai, gũthaithanĩrĩra kanitha witũ na gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ. Praise God. Roro cio mũriganĩtio mwĩre mahinda-inĩ me mothe Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwĩre mahinda-inĩ me mothe Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndũmũrore mũtirarorana, mwĩre mũhakikicĩre mahinda-inĩ me mothe Ngai nĩ mwĩhokeku. Nowe wiki
Yotaseja Derira Geria Ananeno Tuge No etu No wiki Derira Geria No etu No etu Goroya Kwenyo Tagera Moderu Yotaseja Derira Geria Anana nawe Tugere gewega Ate Nowe wiki Derira Geria No etu Goroya Kwenyo Tagera Moderu Yotaseja Derira Geria Anane na Jehovah nejiwete gumo ya maodo manene ekaga tene goroya kwe karuru mokare gokumie dikoshia together again Jehovah nejiwete gumoya maodo manene wekaga tene goroya kwe karuru mokare gokumie dikoshia Goroya Kwenyo Tagera Moderu Yotaseja Derira Geria Anane nawe wiki Derira Geria No etu Goroya Kwenyo Tagera Moderu Yotaseja Derira Geria Anane Suge Jehovah nejiwete umoy maodo manene wekaga tene goroya kwe karuru moka gokumie diko shiako ugeta wetekia Jehovah nejiwete maodo manene wekaga tene goroya kwe karuru moka gokumie diko shiakwa ate nowe wiki Derira Geria no etu goroya Kwenyo Tagera Moderu Yotaseja Derira
ate nowe wikiderira nowe tu goroya kwenyotage we motheru yotasete gerira ndokige na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ mane wĩriragĩria kũhanana nake tondũ nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai wĩra atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe mahinda me ma maithori kana me ma gĩkeno Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda me maritũ na rĩrĩa ũrona tota angĩtoria Ngai nĩ mwĩhokeku aranĩria na Ngai waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmwĩre Ngai nĩ ngwenda kũhanana nawe mahinda makwa Mwathani matanathira ma mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ngwenda kũhanana nawe Ngai we mwagereru mahinda mothe Ngai we hinya mahinda mothe Mwathani wewe mwĩhokeku Ngai we hinya na rĩrĩa tũnarĩra we hinya Ngai rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya ũrĩa Ngai mũnene para inenene ukehereria ngoro yakwa nditino nigetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa barati tugetuteketie ate nanie direke ontitawe muthamaki woete ngoro yakwa igũrũ mũno kamĩambararia igũrũ rĩa mathĩ nĩgetha ngocage rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩtwakũrutĩra igongona rĩa ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ Ngai ũtwĩkĩire Ngai nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mbara Ngai nyingĩ ũtũrũĩrĩire Ngai na ũkahotana Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa Sunday ĩno ya gatatũ thĩinĩ wa mweri wa Novemba Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria nĩgetha Mwathani Ngai tũke tũkũrutĩre magongona Ngai ũrokena nĩ magongona maitũ Ngai na ũromamũkĩra kũririkana Mwathani twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ andũ marwarĩte na Ngai amwe twĩ nao ona arĩa marwarĩirwo nĩ andũ ao Ngai nĩ twahoya ũhonio waku
Kuririkana andu mwathani moritwo ni hinya handu haha, Ngai macokerie hinya wao. Tukuririkana mwathani andu magwite, Ngai twahoya oro marugamia. Tukuririkana Ngai andu magite, Ngai twahoya oro mahe. Tukuririkana ihiko na family mwathani cina ngui, Ngai twaria ngwataniro. Ririkana mwathani andu mokire rucini ruo muthi, Ngai na nimagite thayo wa ngoro na thayo wa meciria, Ngai makiuma thiini wa nyumba ino, Ngai oro mahe thayo. Kuririkana mwathani endwa aitu na arata aitu, mwathani aria twi na aria tutoi, aria Ngai matigitwo ni endwa ao, Ngai mahorerie no mahe thayo waku ni twaguthaitha. O mundu mwathani wi nyumba ino yaku ya ihoero, Ngai na bata wake, Ngai uromurorera. Urorora thuri, uroririkana atumia, uroririkana anake na iretu, uroririkana ciana nini, uroririkana family ciothe Ngai iria cirugamirirwo thiini wa kigongona giki. Ngai no twike wega ni twakuhoya, na tondu Ngai kigongona giaku ni kiri hinya, tondu Ngai kigongona giaku ni kihonagia, tondu Ngai kigongona giaku ni kioyaga, tondu Ngai kigongona giaku ni gikaga wega, tondu Ngai kigongona giaku mwathani Ngai ni githengagia nduma na gikarehe utheri munene. Ngai twathengerera kigongona giki, na ni twi Ngai tutikuma uria tukire, tondu Ngai wi hamwe na ithui. Ni twagigutia, ni twagucokeria ngatho, ni twakwihoka mwathani, twaneana mabataro maitu na kuri we, gwitigira gwitu na kuri we, gwitanga gwitu na kuri we, guoya witu na kuri we, wagi witu na kuri we, mwathani uhutho witu na kuri we. God, take your preeminence. We now surrender. Have your way, God, now. Take your position. Scatter every work of the evil one, every plot of the devil. Now, God, dismantle this morning and this afternoon in the mighty name of Jesus. Ngai ni twakwihoka na Ngai ni twagucokeria ngatho. Itikira igongona ritu na uririkane andu aku ni ndakuhoya, tondu we wi Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe iguru ria maundu mothe. We wi Ngai. Tukiina rwimbo ruru andu a Ngai, regardless ya maundu maria mothe uragerera, abararia guoko gwaku wire Ngai iguru ria maundu mothe. We wi Ngai na wikaga maundu ma kugegania. We worship you, Lord. We honor you. We give you the glory.
wega maundu mega wiyurite hinya ati na nikio turete kiana nikio ngoro citũ cihoire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ ndũkĩhorere Ngai tondũ nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Amen. Nĩ matũroraga magatũhũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona mamenyerĩire atĩ matũroraga magatũhũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona mamenyerĩire ciugo ici kũrĩa ciarĩtwo matakinyĩre Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria ndaitũ matarĩ magĩa ĩwamona mbere atĩ kũrĩa ciarĩtwo matakinyĩre Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria ndaitũ matarĩ magĩa ĩwamona mbere nĩitũigĩirwo matũroraga magatũhũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwonaga mona mbere ciugo ici atĩ kũrĩa ciarĩtwo matakinyĩre Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria ndaitũ matarĩ magĩa ĩwamona mbere nĩitũigĩirwo atĩ na niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha tũhote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra atĩ na niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha tũhote gũtonya Jerusalemu ĩ niĩ tuge wega atĩ na niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha tũhote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ ĩ niĩ ndambararia moko makwa ndagũca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩre ĩ niĩ ndĩenda kũgoca nĩ tondũ ya ũrĩmi ĩ niĩ ndĩenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbie nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩenda kũgoca nĩ tondũ ya ũrĩmi ĩ niĩ ndĩenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbie nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩenda kũgoca nĩ tondũ ya ũrĩmi gũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũgĩtarĩ ono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩinwo nene mĩciore gĩcokera kanitha mũthenya ũcio wakĩrama kĩmũnei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmũnei ũrĩa watũmire rora ikeno cia thĩ gũtirĩ kũndũ na gũtikona ona kona ta ũũ gũcokera kanitha nĩnyonete wĩhitho mũromo naguinĩ ya mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai nĩnyonete wĩhitho mũromo naguinĩ ya mwene hinya naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai na mathĩna moka bara cie
mũrathime Pristine megũtũtongoria ihinda rĩu na nĩgetha kwaya kũrĩ yarĩkĩra hanini twambe tũrute gĩcunjĩ gitũ kĩa ngatho cia wiki. Tũcoke twarĩkia tũrute tithe na pillars. Negotera maitho makwa na igoro kore we muheani wa moyo owe kore riũa riumaga ndathekerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie narĩo ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩra watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twetheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka nama nĩ maũndũ nĩ maingĩ nĩngeragĩra maingĩ namo magatihia ngoro yakwa atĩ namo maingĩ na rĩmwe maithori makambia gũitĩka ndahorera njetereire kĩng'ũri narĩo ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩgĩ gũkinyĩra watwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra twetheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũno twĩ mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mahinda maya ma mũthenya. Twĩna ngatho mũno Mwathani Ngai tondũ wanatwĩtĩka hĩndĩ ya maũndũ mega marĩa Ngai ũtũheaga twanakũhoya Ngai no kaigua na rĩrĩa Mwathani tũngĩkorwo tũkĩgerera moritũ Ngai no ũtwĩtĩkaga. Mwathani ũkoretwo hamwe na ithuĩ mahinda mahĩtũkĩte nĩkĩo Mwathani andũ aya ndungata ciaku moka mbere yaku nĩgetha Mwathani Ngai makwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ Ngai ũmahingĩirie. Mwe Mwathani makoretwo magĩthiĩ thabarĩ o rũcinĩ na gũcoka mawĩra-inĩ. Mwathani Ngai makoretwo na mawĩra maingĩ, angĩ Mwathani Ngai nĩ kaũndũ marakũhoyaga Ngai na nĩ ũhingĩtie, angĩ Mwathani nĩ moritũ mararĩ mbere yao Ngai na nĩ ũthengetie, angĩ Mwathani makũgatha nĩ ũndũ wa muoyo, nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ ũmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũndũ wa mĩciĩ mĩega ĩrĩa Mwathani ũmahete. O mũndũ Mwathani maũndũ maingĩ mũno menamo moka Mwathani gũkwĩra nĩ wega. Rĩu Mwathani ndagĩgũthaitha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ wamũkĩre ndungata ici ciaku Ngai, na o mũndũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma gũcokerie ngatho Ngai ũkĩamũkĩre na ũthiĩ na mbere na kũmahe, ũthiĩ na mbere na kũmatungata, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega, na ũthiĩ na mbere na kũmarathima. Rathima mĩciĩ ya andũ aya, rathima Mwathani mawĩra ma andũ aya, rathimaga andũ a Ngai rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka makonaga ndathimi ciaku. Na hangĩkorwo he ũmwe wao woka Mwathani emũritũhĩre Ngai mũhũthĩrie, angĩkorwo he ũmwe waya woka Mwathani Ngai atarĩ na thayũ Ngai ndahoya ũmũhe thayũ, angĩkorwo he ũmwe Mwathani woka maũndũ make Mwathani makinyĩte mũico, akinyĩte mbecoari handũ ha kũrwo nĩ hinya Ngai ndahoya ũmerũhĩrie hinya othe. Mwathani marathime o kũmarathima nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na igongona rĩngĩ rĩothe ũngĩenda kũrutĩra Ngai tũheo rwĩmbo. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba o rĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe, ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte wĩ Ebeneza. Ĩra ngatho citũ Mwathani
Sunday no yomuthi nĩ ũndũ wa andũ aya mwathani moka nĩgetha mwathani makũhe gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa angĩ mwathani Ngai makũhe gĩtugĩ nĩgetha mwathani matirĩrĩre wĩra waku Ngai na itugĩ icio kĩo gĩcunjĩ gĩa 10 mwathani nĩgetha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai maũndũ ma kanitha ũyũ na ũtungata wa kanitha ũyũ ndũgakome no wothe Ngai ũthiĩ na mbere. We nĩ ũheaga andũ hinya wa kũruta wĩra, we nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, we nĩ ũtũhete mawĩra macio Ngai tũrutaga. O ũmwe waya mwathani amoka mahe biacara, angĩ nĩ mawĩra ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, angĩ nĩ mĩgũnda na ũhiũ, na Ngai matiagĩte kuona kĩndũ kuma kũrĩ wĩra wa moko mao. Na nĩkĩo mwathani nĩ meherania marehe imwe nĩgetha mwathani Ngai makũcokerie tondũ andũ aya no waku na kĩrĩa gĩothe mwathani menakĩo no gĩaku na we Ngai no maheaga. Na rĩu nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Ngai rĩa gũgũthathĩia na gĩcunjĩ gĩa 10 na pila, andũ a Ngai nĩ ndamarĩria kĩrathimo. Ũmarathime Ngai, ũrathime mĩciĩ yao, ũrathime wĩra wa moko mao, marotherema, marothegea, ũromariragĩra ũru wothe mwathani ũrĩa mangĩrehererwo nĩ ngoma, kĩrĩa mwathani matigia kĩromateithia, kĩromaguna, kĩrothegea, kĩroingĩha, mĩciĩ yao ĩrotũũra na thayũ na gĩkeno mwathani Ngai nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa wamanengera. Marathime ona tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ, no marathimĩre wĩra wa moko mao na family ciao. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ngai amũrathime na amũtongie maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau ndĩnginyĩte wĩ Ebeneza. Na atumia mathaa mũkorwo mũkĩharĩria. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Fanya mkono hivi. Jikoguo. Very good. Bwana asifiwe. So ithuĩ tũkũina rwĩmbo rũrauga atĩ rũgendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ rũkuhĩ mũno. Nĩ kũrĩ ũmwe witũ ũkũinũka mbere. Na ũcio nĩguo ũma. And this Sunday we want to present our song na gĩtĩo kĩa ũmwe witũ ũrĩa tũtigĩte Martha. Ararĩ mũtungati thĩinĩ wa kanitha ũyũ. It's a fact that we cannot take for granted and we cannot underestimate. Njuge kumare ndokire gũkũ, I've stayed here for a short time. It's not a very long time. But truly I can really attest that Martha ararĩ ndungata ya Ngai na mũndũ ũrendete wĩra wake. No tũhoe, no tũine, no tũngĩaga kuga ũguo ona mbere ya Ngai tũtirĩ na ngatho. Na nĩkĩo rĩrĩa nderirwo Martha nĩ ahurũka, it was really a shock for me. Ona mũthĩ ndiretĩkia actually tondũ he was one of the people arĩa ingĩraingĩrire kanitha ũguo arĩa nyonaga ũrĩa ingĩona kamotho. Martha was wala tu nilikuwa naona tu. So si ati ni kujifanya najifanya, najua ya kuwa alikuwa mtumishi katika kanisa la Mungu na katika kanisa letu. Ale mutungati thĩinĩ wa kanitha witũ. And sometimes I would love to say this. Some of these simple duties that you see. We ũngĩrwo ũrute. No wĩcirie nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũguo na kamotho akaumĩra ũguo. Ona ũngĩmane nguo ĩno yaku kamotho waya ũmanengerea matingĩhota wĩra ũrĩa ũrutaga. So to me, I really respect people of simple duties. We call them caretakers. We call them ushers and other names. Simple duties that appertains the general worship of the church.
but kuri niĩ andũ acio nĩ mangenagia mũno, because also in the rank maybe I'm also a man of simple duties. It may happen, yes. I'm one of the ona ndĩ thĩinĩ wa rank ya andũ acio, kũu nĩkĩo ndĩmendete. Mũndũ wothe tondũ njũkaga gũkũ ngoria cabi ciĩkũ, ndĩkuga no ũneaga, no ngĩũria atĩ mũndũ ũcio agĩkamenya kũrĩa kũgĩra cabi rĩ, it really calls for a lot of sacrifice. What if it were you? Mwarimũ nĩ okire wa kwaya nĩ arenda cabi ahingũrĩrwo kanitha nĩgetha ainithie andũ a kwaya. Mũndũ ũcio agĩrire cabi nĩ aramenya he or she is obligated to do that simple task. Mũndũ ũcio no, acio nĩ Ngai yamũrĩire. Koguo mũthĩ tũkĩina rwĩmbo rũrũ atĩ rũgendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ nĩ rũkuhĩ mũno, ũmwe witũ no nginya gũthiĩ mbere. I'll have to talk this. Njuge thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũratũheire tũikaranie na Martha ndungata itũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩma nĩ tũkũmumagaria no legacy yake kana mawĩko make na ciĩko ciake na ũtungata wake thĩinĩ wa kanitha ũyũ ndũkariganĩra. Kana tiguo nĩguo kana tiguo? Na ithuĩ twĩrore ũma nĩ atĩrĩrĩ, no tũgũkua o mũndũ na ihinda rĩake. Kwenyũka nĩ tũrenyũka, wende kana ndũwende gũkua nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũrakua. No ũndũ ũrĩa bata mũno rĩ nĩ gũkua wĩ thĩinĩ wa Mwathani. You know, you just don't ndũgakue just an ordinary being. O ũrĩa kĩndũ kĩngĩkua ũgwe thĩ tũgũthike. That is not, don't just die an obvious death. Just die a holy death. Ukue gĩkuũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Martha atungata thĩinĩ wa kanitha ĩno, to me niĩ ndĩrathika mũndũ ndungata. Angĩkorwo tũkũmũthika tũrathika ndungata ya Ngai. We ũrĩa ũreciria kana ti ndungata ya Ngai rĩ, we nĩ haku. We thiĩ kũrĩa ũgakuĩra nĩ haku. Niĩ rĩ njũĩ ndĩrathika ndungata ya Ngai. So today we dedicate this song atĩ rũgendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ nĩ rũkuhĩ mũno. Tiga kũmenaga andũ. Thekaga please. Wathiĩ kwanyu wĩiguithanie na andũ anyu. Tiga gũkorwo atĩ nowe mwĩ brother ithano, we nĩwe tu ũtaiguaga na acio angĩ atatũ. Ana, I mean, we nĩwe ĩna thĩna. It is true. So have time to be happy with your family. Waku mũciĩ tondũ rũgendo rwitũ ũmwe witũ no nginya gũthiĩ mbere na tũtiũĩ nĩ rĩ. Martha ndanarwara. He had just a simple for two complication and Mwathani aramuoya. Kwaya gũkorwo rũciũ nĩwe no ndwĩciragia nĩwe. We wonaga tarĩ niĩ ndingĩthiĩ of course. We nĩ wokamba gũthiĩ. Ĩtiguo. We wonaga tarĩ niĩ no ma nĩ atĩrĩrĩ, the truth will be is no korwo nĩwe. Tuikaranie wega twendane. I think Martha has really taught this community to be united. Martha arĩ mũndũ mũkeni mũno. Aratheka kĩrĩa smile yake ĩragwagĩra haha gũtũ-inĩ. Atheka haha ũguo ararĩkĩria haha ũguo. I'm talking truth. Si ni kweli? Ararĩ mũndũ mũkeni mũno. Ikaraga ũkenete. Andũ angĩ kwanza okorwo wĩ mũndũ mũirũ kwanza wĩ mũndũ mũirũ ũgerie gũtheka mũno tondũ wĩna you got factors to redeem yourself tondũ wĩ mũndũ mũirũ waga gũtuonia magego rĩu nĩ thĩna ũngĩ. So I'm saying tuikare tũkenete and we dedicate this song atĩ rũgendo rwitũ nawe thĩinĩ wa thĩ nĩ rũkuhĩ mũno. Mwathani nĩ egũtuoya. May the soul of Martha rest in peace. Tũhe ndagĩka ĩmwe tũtanambia rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Martha. Thank you.
Thengio muno kwaya na nĩ gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ rũgendo rwitũ nĩ rũkuhĩ mũno. My journey and you is very short. Mothers Union tũheo rwĩmbo na nĩgetha Mothers Union makorwo na nĩ atumia othe nĩgetha na mũkĩingĩria atumia acio angĩ marakĩamũkĩrirwo. Nyitagerera, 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 Mwathani wakwa niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, itarĩ nawe, nyitagerera, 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 Mwathani wakwa niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, itarĩ nawe, nyitagerera, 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 Mwathani wakwa niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, niĩ ndigĩtoria, itarĩ nawe. Mwonerera Jehova na gĩkeno, gũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova wewe Ngai nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ aku, na niĩ ngũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, gũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova wewe Ngai nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ aku. Tuge ũrĩ mwega, we mwega, we mwega, we mwega Baba. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra ma Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo, kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo.
Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, thengio nĩ ũndũ wa kũhe atumia aya mweke wa gũka gũgũcokeria ngatho, na thengio Ngai nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu maina Mwathani, tondũ we wĩ mũroranĩri wa mabata, na Ngai wanorera atumia mabata, na Ngai nĩkĩo mauga ngumo na ũgoci irogũcokerera. Kĩruta igongona rĩrĩ Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra mũnene na mwega ũrĩa Mwathani ũramateithirie. Twahoya Ngai ũrathime atumia aya othe ndungata ciaku, na Ngai toguo matega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai ũmategere ndathimi ciaku nĩ ndagũthaitha, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu tũkũgarũrũka tũrore kĩgongona. This is a sacred service. Mũndũ ũkona hagũturia maru nĩ wega mũno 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 mũno. Kĩgongona gĩkĩ mũrathondekire, mũgeka-inĩ ũcio mũrakĩrire, mũturie maruho. Hena handũ hatigarĩte hangĩturwo maru, nĩ wega mũno. Nawe wĩ thutha ũhutie ũcio wĩ mbere yaku, igĩrĩra ũcio wĩ mbere yaku guoko, tondũ we nĩ akinyĩte mũgeka, nĩgetha nawe hana ta wahutia kĩ mũgeka, ĩthiĩ extension. Amen. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ rũkuhĩ mũno, nĩ ngwenda wĩre Ngai thengio, na wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũkwenda kũmwĩra. Ngai nĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Amen. Can we get a very short worship chorus, tumia makĩaria na Ngai me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo naniĩ. Digatiga kuga ũrĩ mwega, digatiga kuga wĩ Ngai, Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thama mũrango wa 2 na kamũhari ka 24, Exodus chapter 2 and verse number 24. Nake Ngai akĩigua mũcayo wao, agĩkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, ona Isaka, ona Jakubu. Nake Ngai agĩbara ciana cia Isiraeli, agĩitĩka kũrũmbũiya ũhoro wacio. Bwana Yesu asifiwe. Atumia ndĩrenda kũmwĩra Ngai nĩ aririkanaga. Ĩro cio mũriganĩtie, Ngai nĩ aririkanaga. Na ndahoya Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa mũratungatire aroririkana. Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ mũgeka ũyũ, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ mũrathakaririe, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ mattress ĩno mwarehe, Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ vacuum cleaner ĩno warehe. Taria wĩre Ngai, ĩra ngoro yaku Ngai nĩ aririkanaga. Na rĩu wambie kwĩyarĩria kĩrathimo, wambie kwĩyarĩria maũndũ manene, ũhutie ũguo mũhutanĩtie kĩgongona gĩkĩ. Uga kĩgongona gĩkĩ kĩrokwarĩrĩria, uga kĩgongona gĩkĩ kĩrokũririkana, kĩgongona gĩkĩ kĩroririkana nyũmba yaku, kĩroririkana family yaku, kĩrogwĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ. Ngai ndahana mũndũ wa thĩ, Ngai akĩririkana. Ndahoya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũgeka ũyũ, Ngai aroririkana. Nĩ ũndũ wa vacuum cleaner ĩno, Ngai aroririkana. Nĩ ũndũ wa mattress ĩno, Ngai aroririkana. Nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wothe mwana mũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Ngai aroririkana. Ngai ndahoya ũririkane andũ aya, Ngai ndahoya ũririkane atumia aya, Ngai ndahoya ũririkane athuri ao. Ngai nĩ ũririkanaga. Ndũhana mũndũ wa thĩ ũrĩa ũriganagĩrwo, ndũhana mũndũ wa thĩ ũrĩa ũtaririkanaga. And God you remember, and God you shall remember these your servants, you shall remember their families, you shall remember the work of their hands, you shall remember them God. Ndamambararia na kũrĩ we Ngai ũkĩririkana, ndũkariganĩrwo nĩ ũmwe wao Mwathani. Atumia aya tondũ Ngai nĩ watwĩra, Ngai nĩ ũririkanaga. Nĩ ndahoera atumia aya,
kigongona giki Ngai mugeko maragurire na mbia cia gucanga amwe mari na nyingi amwe mari na nini amwe ni mahotire kurehe angi mwathani matiahotire ni undu uria maundu mahanaga na undu wa hinya wa kigongona giki mugeko uyu Ngai na kigongona giki kirwetikira atumia aya mwathani indo ici magura cirometikira hinya wa kigongona niguo ndarekereria na nigetha unange mahinya mothe maria mangiukirira atumia aya maria mangiukirira micii yao marohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondu Ngai gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai no ũrĩririkanaga o kũrĩa atumia mwathani marĩkoragwo no ũrĩririkanaga mawĩra-inĩ ma andũ aya no ũrĩririkanaga rĩrĩa mwathani mangĩgerera mbara Ngai no ũrĩririkanaga no kamarũĩrĩra mbara rĩrĩa mangĩambĩrwo mĩtego nĩ ngoma no ũrĩririkanaga na Ngai ũgategũra rĩrĩa mangĩenjerwo marima nĩ ngoma Ngai no ũrĩririkanaga no ũgathika kigongona giki kiromairigĩra kigongona giki kiromamenyagĩrĩra kigongona giki kiroreka magĩe na mbia kigongona giki kiroreka matũrĩre na ũgima wa mwĩrĩ kigongona giki kirwarĩria ciana cia andũ aya arĩa nini mũno marathoma na ũndũ wa kigongona giki marathakaririe Ngai ũmathakarĩrie mĩtũrĩre arĩa agima Ngai anake na airĩtu mwathani arĩa mena mĩciĩ atumia a ciana ciao mĩciĩ ya ciana ciao ĩrothakara arĩa mwathani matagĩte na mĩciĩ na ũndũ wa hinya wa kigongona gĩkĩ twauga magĩe na mĩciĩ anake mahikanie na airĩtu mahike arĩa matarĩ mawĩra Ngai ũheane mawĩra thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ gũkĩrĩ na mawĩra gũkĩrĩ na ũhonio gũkĩrĩ na mbeca gũkĩrĩ na njĩra ũrathondeka gũkĩrĩ na mĩciĩ kũrũgama gũkĩrĩ na ihiko wahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai kigongona gĩkĩ mĩbango ĩrĩa atumia menayo cioneki ciao kigongona gĩkĩ kĩrociĩtĩkĩra mĩbango yao kigongona gĩkĩ kĩrwetĩkĩra mwathani merirĩria marĩa menamo kigongona gĩkĩ kĩrwetĩkĩra na kĩreke mahinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atumia Ngai aromũrathima na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra Ngai akĩririkana ndĩrenda mume kigongona-inĩ gĩkĩ mũĩ Ngai wanyu ndakariganĩrwo mũrekĩrire mũgeka ũyũ na kwĩhinyĩrĩria kũnene na ihenya inene mũno no Ngai ndakariganĩrwo God will not forget and God remembered and God shall live to remember you and your families ndahoya Ngai ũcio ũtathũkagia kĩrĩkanĩro arohingia irĩkanĩro iria mwarĩkanĩra nake mwĩ thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ for God shall remember every day God will be remembering what you did to this altar ndakĩmunerera kĩrathimo igũrũ rĩanyu na igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu na igũrũ rĩa family cianyu ndahoya kigongona gĩkĩ gĩtũre kĩmwaragĩrĩria na kĩmwĩirigĩire na kĩrekage muone wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you, be gracious to you. Lord, turn his face toward you and give you peace. Amen, amen. Turugame tugithie na mbere na rwĩmbo rũu so that we may bless you and the work of your hands na nĩgetha mũkuĩre nyũmba cianyu kĩrathimo thondeke o karaini kamwe haha tondũ mũrĩ aingĩ mũno na thengio kwĩ Ngai kũrathima kanitha witũ na atumia aingĩ athurire kaitũhũrĩre atumia a rũhĩ rĩu mũthondeke karaini kamwe haha nĩgetha ndathime moko mau ithuĩ timo marutire mbeca na mo marutaga wĩra na nĩgetha ona Christmas ĩgĩũka na cukuru cigĩcoka Januari
Ngai akorwo amũrathimĩte maita igana kwa igana. As we go on with that song. May his favor be upon you in 1,000 generations, and your family, and the children, and the children, and the children. May his presence go before you, and behind you, and beside you, or around you, and within you. He's with you, he's with you. In the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He's for you, he's for you. Amen. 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 Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Lord, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Lord, let it flow right here, right now. And as the rivers flow, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. And as the rivers flow, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah, yeah, yeah. Yeshua, HaMashiach, Lion of Judah, Agune Chemba. Yeshua, HaMashiach, Lion of Judah, Agune Chemba. Yeshua, Yeshua, HaMashiach, Lion of Judah, Agune Chemba. Yeshua, Yeshua, HaMashiach, Lion of Judah, Agune Chemba. Onawe ugaga igoro nereago kireire, Jehovah roigare ugetige komaka, nyamukerero gyaku negekinyu igoro, ate kunyamarika gwaku okamukinyira, ate ayana ugaga igoro nereago kireire, Jehovah, Jehovah roigare ugetige komaka,
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akumio. Asante sana akina mama ni hau Ngai atukinyitie na nĩ njũĩ atĩ Ngai egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega nĩ ũndũ wa maũndũ macio mwĩkĩte. O ũguo mũkenetie Ngai ona nĩ mũngenetie na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtinamũmenyithia tũragũrire vacuum ya gũthondeka mũgeka ũcio. Hena ka mattress nĩ njũĩ nĩ mũrarigwo nĩ gakĩ. Atumia arĩa othe mena twana he handũ na haha washroom cia atumia hakoragwo na handũ hangĩgĩrwo ka mattress kau. Ũgathiĩ ũgacenjagĩria mwana hau. Ndũgacoke gũthĩnĩka. So that is the use of the mattress. Na ngetĩkia atĩ na maũndũ macio mangĩ me mbere itũ no tũgwĩka atumia ithe tiguo nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũguo twahoerwo atumia ona athuri no mwahoerwo tondũ tuoka twanyita mĩciĩ itũ yothe na anointing ĩyo nĩ ĩkũmũkinyĩra. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra wĩrũtha gũka gatuĩka wa gũtwĩkĩra igongona rĩu. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rĩu aya nĩ arĩa maramũrirwo this year. Nĩ arĩa maramũrirwo mwaka ũyũ na nĩo marenda kũpresentwo kĩrĩa kũheo certificate nĩ mũtungatĩri na Ngai amũrathime. Aikora mũthuri waku gũkũ wasĩra mũnene gũkũ ndagĩũke na menye ũhiki tũraugĩte nĩ December. Aikora mũthuri waku gũkũ, aikora mũtumia waku haha 30s ũka nĩgetha tũkĩmũhe certificate ta nĩwe wamũheire rũtha na ũkĩmũrathima nĩgetha athiĩ akamũrwo rĩu. Na aikora matikĩrĩ gũkũ no sawa. It is a blessing. Megoko, let's appreciate the men in the house. Thegio muno. Kĩhingũre haha kamotho getha Mbũgua we nĩ arĩkĩtie maũndũ. Mbũgua athiĩte wega mũno. Mbũgua atwarithĩtie maũndũ wega mũno. Mena kamotho mathiĩte wega mũno. Mĩrĩ nĩ amũrirwo tene. Thegio. Susan Kuria. Juria. Susan Kuria Kamau. Kamwana ũyũ. I present to you this certificate in the name of now God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Wĩra wa kanitha nĩ kũhũra rũhĩ na kuga ameni. Beatrice Wairimu na mũndũ waku mwena ũcio. Ake Beatrice yoke gatagate. We present this certificate to you Beatrice katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ugo nogo mũgatwara na mũthenya ũrĩa tũrabangire. Nancy Wanjiru Godho. Nancy. Anita nowe photographer koguo mũkamũrora. Nancy, we present this certificate to you in the name of now God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Susan Getau, tikwaria muno Susan no ni owe. Leo Susan wa Maitha Getau. Ora muheshimiwa, nitwakũnengera certificate ino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Milka Wambui Dongu. We present this certificate to you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mary Wambui Mukundi. Haya. Será até ali uma hora manhã. No kahora. Nego kweiga. Mary Wambui Mukundi, we present this certificate to you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Teresia Wairimu ida wajeri danahota guka. Teresia, I present this certificate to you katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Elizabeth Joki Kamau Karecho igere bisaine no getha menya makinyano mariko like mother and like daughter. Elizabeth, I present this certificate to you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Joyce Wambui Muthe.
Corinne Ehaha. I present this certificate to Joyce. And she is now an upcoming MC. Narathima gogona maingĩ mũno. Anatoima haha marasemania na Karago wa Muraya. I present this certificate to you. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Rahab Jerry wagĩtota maitũ wa Ngari. Rahab he mũndũ wĩ gũkũ. Mam nĩ ngũmuonete no akĩrĩ o kũnene wa Njoroge angĩgakinya nĩ egũikara. Nĩ twakũnengera certificate ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Winnie, a young mother in this church, very active. We present to you this certificate, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Jemima Waithera. Adume goko. We present this certificate to you, Jemima, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ruth Mudhoni. Mwanake. Ukahaha munene. We present this certificate to you, Ruth, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lucy Wangoi Kuria. Lucy, gonete ni mwanake. Eko nene? Aya, tukireo hamwe kore iguru. I present this certificate to you, Lucy, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Jacinta Wanjiru. I present to you this certificate, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Anne Wairimo, unanego kule tu gwita modo gwita Lilian. I present to you, Anne, this certificate in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lilian Jerry Mwangi, unene wakule gwito kadara. I present to you this certificate in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Skora waleketie maundu mo thengio bogua ne utwarithia mutumia wega na riu nona ne akamuthokora tikano wa family sister rauga okay, it's a demand. We present to you, Skora, this certificate today. Murahitha Anita nĩ arenda kuoya muno bogua. Inamenya niki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anesia kijana umagithugu nĩ ngũmuonete. We present to this certificate to you, Anesia Wanja, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na finally is to congratulate our chair. Ready? Na ithe rutite wira mwega. Mwaka ashmanari gana atumia acio. Marari atumia 24 na thini wa Archdeaconry ya Cathedral. Na ithe turare na atumia ingi. Holirai charity. Rohe mono. Mam, si amechukua picha? You okay? Nekio ndimwiraga mutwana twatuhi nona gaka karauga ndingima hasa huritwo ki na ni undu wa horo ucio ni twacokera igongona riri. We present this certificate to Susan now katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you so much and God bless you. Newagereire Mwathani, newagereire Mwathani, hoya lerida mweke unigetha undu wa mbere ndimugeithie ni mwageithika. Undu wa keri ni getha ndimucokerie ngatho muno. Nie ni nditigirite ndeto cia gikuo muno. Nie ndaigua mwarimu wakwa yaria ndeto icio ndamaka.
niĩ ndĩtigĩrĩte maũndũ merĩ, ndĩtigĩrĩte gũkua na gũkũra. Rĩu no nĩnjũĩ nĩtũkoretwo na inyuothe nĩmũĩ nĩtũkoretwo tũgĩcakaya, kanitha nĩũkoretwo wĩ hamwe na family 4 ciratigĩtwo nĩ andũ ao, I being among them, nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wa mũtumia wakwa, na nyina Amathu nake magatigwo nĩ brother in law, na anake aya na ndinona ithe wa Sege na nyina wa Sege agatigwo nĩ mũciari wake, na anake aya magatigwo nĩ guka wao, na inyuothe nĩmuonanĩtie wendo mũnene mũno. Na koguo handũ-inĩ hakwa niĩ na mũtumia wakwa na family itũ nĩngwenda kũmũcokeria ngatho kanitha for your presence, for your prayers, for the word of God and for the words of encouragement. Thengio mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra, thengio mũno nĩ kũnyitĩrĩra nyina Amathu, thengio nĩ kũnyitĩrĩra guka wa Ken, na thengio nĩ tondũ nĩnjũĩ nĩtũkũnyitĩrĩra ona family ya Martha. Amen. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtie nake nĩ ũrekire wega. Na nĩndĩramenyire no nyende Ngai atũteithie mũno, the little things that you do. Niĩ ndĩronire andũ iterĩgĩte ndatungataga ndĩ catechist. Mũndũ ũcio to he kaũndũ wekire, nĩwona ũguo mũndũ ahũragĩra mũndũ thimũ. Never take that for granted. Mũndũ we no age kuona tarĩ ũndũ mũnene. Kwandĩkĩra mũndũ ka message no oneka tarĩ ũndũ mũnene. Gũthiĩ kũhoya na andũ na kũmona no one tarĩ ũndũ mũnene. No wega ũcio hĩndĩ ĩyo mũndũ aritũhĩirwo, wega ũcio Ngai nĩaũririkanaga. Na koguo andũ a Ngai nĩndamũcokeria ngatho kũmuona karura, mbeca cianyu, mahoya manyu, ciugo cia kũmĩrĩria, atumia magoka na wendo, kwaya magoka na wendo, athuri a kanitha, youth itũ, every cell group, every department, we saw you and we appreciated. Once again, for your prayers, for your presence, for your words of encouragement, for your financial support. May the Lord bless you. Thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra, thengio nĩ kũnyitĩrĩra Ann, thengio nĩ kũnyitĩrĩra ciana ici ciratigĩtwo nĩ guka wao na mũciari wa ciari yao. Thengio nĩ ũndũ ona thutha ũyũ no tũkũnyitĩrĩra family ya Martha. Ũcio nĩguo kanitha, no ũcio nĩguo wendo. Praise be to God. Na maũndũ manini ndĩrebundithirie tondũ ũhoro ũcio ũrakĩrĩ mũritũ mũno. Ũndũ wa mbere ndĩrebundithirie na ũhoro ũcio, rĩrĩa ũrahota kũhoya, hoyaga. To he mahinda mangĩkinya ũremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhoya. Wa kerĩ, rĩrĩa ũrahota kũrĩa, rĩa. To he mahinda mangĩkinya ũremwo nĩ gwĩka atĩa? Niĩ ndiarĩte, Lois nĩoĩ. Ningĩrĩirie gĩtheri ngĩmwĩra Lois, I'm keeping fit. Yakĩoĩ Friday o maũndũ marĩa marĩtũkora. Kiumia kĩgima ndigwĩciria nĩ ndĩrahotire kũrĩa. Mũndũ wa Ngai tarĩaga. Ona waima haha thiĩ wĩke atĩa? Ũrĩe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũtheka. Wona mahinda ma gũtheka, ta thekaga. To he mahinda makinyaga ũkaga gwĩka atĩa? Niĩ ndĩrerutire maũndũ matatũ. Rĩrĩa ũrahota kũhoya, hoya. Rĩrĩa ũrahota kũrĩa, rĩa. Rĩrĩa ũrahota gũtheka, theka. Ngũkĩte kũmwĩra thengio nĩ wendo wanyu, na thengio nĩ ũndũ wa mahoya manyu na ũteithio wanyu. Ngai amũrathime. Amen. Na rũtha rwarĩ Rida tũrie Ann nĩgetha oke tũthomere matangatho. Ona niĩ, ona niĩ, Mwathani agocwo kanitha. Ha marĩtwa nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ nĩ ani Njambi, na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũnyita mũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩte mũgeni ũterĩga gũthoma na ithuĩ kana ndũrĩ wathoma na ithuĩ. Nĩ nguoya kanya gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha ngũria na gĩtĩo kĩnene ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Twĩna ageni erĩ harĩa.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa marieto njĩtagwo Esther Gatha. Thomaga ACK Kiambu Cathedral. Leo tukasema tukuje tushiriki na nyinyi. Nimefika hapo. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Irene Wajiro Jenga. Pia mimi naendanga Cathedral. I was invited by one of my friend, Faith, and I'm very happy to be here. I love your church. Kwaya itu. Kwaya itu ageni itu ni tugucemania haha kianda wa Steve ni guikurukia ageni acio guku vestry nigetha tumenyane makiria to ni twendete ageni na no ngwenda kunyita ona aria maratu watch live ni twendete ageni muno na ni turakenarira muratwirorera na ni ngwambiriria notices cia muthenya wa muthi handu-inĩ ha secretary witũ Peter Wangai nĩ ngũmũthomera notices na ngwambĩrĩria na ũrĩa mwatugire Ngai na indo cianyu ofatori ya Gĩthũngũ na Gĩkũyũ na pay bill ciaturanirwo ciothe igoka 29,000 na ciringi 5. Tithe ciaturanirwo ciothe igoka 106 na ciringi 500. Thanksgiving ciothe ciaturanirwo igoka 22,000 ciringi 850. Pila ni kuri mundu acokirie kandi yake ya pila na ciringi 1,000. Sunday school 4,000 na 100 ria ciringi 15. Mbeca icio ciothe ciaturanirwo igoka 100,000 ria 63 na ciringi 470. Notices itu ihana ũũ. Tithing Sunday ikoragwo every second Sunday of the month na no tithe any other Sunday kuringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Well gathering ikoragwo kuo every first Wednesday of the month kumagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũkoragwo na ladies gathering every Wednesday na nigukorwo na service ya mbere yambagĩrĩria 6:30 to 7:30 rũcinĩ. Nigukoragwo na mahoya mangĩ ma atumia marĩa mambagĩrĩria thaa 3 makarĩkĩrĩra thaa 4 cia rũcinĩ. O mũthenya ũcio wa Wednesday nĩ tũkoragwo na gĩkundi kĩngĩ twĩtaga senior citizen na nĩ mokaga gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Mũthenya wa Friday ũkoragwo wĩ mũthenya mwega muno, nĩ twambagĩrĩria na mahoya. Nĩ tũkaga gũkũ kanitha-inĩ thinacara na nuthu cia rũcinĩ tukagĩa na mahoya, andũ arĩa marathiĩ wĩra magacoka magathiĩ mawĩra-inĩ mao. Men Connect ikoragwo kuo every first Thursday of the month na athuri othe macemanagia gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30. Departmental meetings ikoragwo kuo kiumia kĩa mbere kĩa mweri. Departments nĩ icemanagia twarĩkia Kikuyu service nakĩo kiumia gĩa kerĩ nĩguo gũkorwo na cell group meetings na nĩguo tũcemanagia twarĩkia service ya Gĩkũyũ. Youth gathering ikoragwo kuo every last Friday of the month, macemanagia gũkũ kanitha-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mũramenyithio nĩ chair lady wa
wa children department nĩ gũkoretwo na program ĩrathiĩ na mbere, no nĩ ũndũ wa itũmi itangĩgirĩrĩka, program ĩyo ĩngĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday, no nĩ ĩtindĩkirwo ĩgakorwo kuo mũthenya wa Friday, kumagia thaa 8 cia mũthenya nginya thaa 10, na ciana ikorio keep time. Koguo angĩkorwo wĩna mwana atin, ũkamũririkania kana ũkamũharĩria wega nĩgetha agoka, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno mararĩrio mũthenya ũcio. Kanitha ndĩna kĩeha mũno, tondũ thĩinĩ wa ũtungata wakwa ndirĩ ndakira. Thĩinĩ wa meciria makwa ngeciria no nyanĩrĩre gĩkuũ kĩa mũrata wakwa. Martha twambĩrĩirie ũtungata thĩinĩ wa kanitha ĩno tũrĩ erũ mũno. We started as ushers, na tũrĩ o ũtungata-inĩ wa kũ-usher nĩ kwagĩire na ithurano. Andũ a Ngariri nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩ mwaheire Martha kanya ga gũtungata Ngai, mũkĩmũhe kanya ga gũtuĩka chair lady wanyu, na no ndĩmwĩre Martha ararĩ ndungata ya Ngai. Na wĩrutĩri wa Martha, I think ona tũngĩikara gũkũ mũthenya mũgima tũtingĩhota kwaria ndeto cia Martha. Martha was a friend, a confidant, my prayer partner. Niĩ ona ndiũĩ nĩ ciugo irĩkũ ingiuga igũrũ rĩa ndungata ĩno ya Ngai. Koguo ndĩna kĩeha mũno ngĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa Martha Njeri. Tũretanaga Njeri witũ, na ndĩramwĩta Njeri witũ nake akanjĩta Njambi witũ. She used to correct me kũrĩa ndathiĩ ta ingĩgema ũguo. Na koguo this afternoon ngĩanĩrĩra gĩkuũ kĩu, ngoro yakwa nĩ nditũ. No nĩ njũĩ Ngai endaga kĩndũ kĩega, and Martha was a good lady. Koguo nĩ ngũmũria kanitha, we come together during this time to hem Martha a befitting send-off like she deserves. Ngwĩraga Rose rĩrĩa ngũikarĩte harĩa, nĩ ngũrora na thutha, and mwarimũ wakwa yona nĩ nguga, I turned and I wanted to see Martha akĩndehera bahasha ya tithe, na niĩ ona itarĩ na tithe nĩ arandehagĩra bahasha harĩa. And because of that, God used to provide. So church, let's come together. Let's come together to mourn Martha. Let's come together and give Martha a befitting send-off. Na mweka ũguo, Ngai matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ egũkena. Sorry, I took mathaa, na nĩ ũndũ wa ũguo mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na memorial. Ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda kuga mwega igũrũ rĩa Martha, reke tũharĩrie ũndũ ũcio, tũgoka tũgane wega wa Martha, na makĩria tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya ga gũtungata na Martha. Like for me, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aranyendete, to Martha nĩ tũratungatire as ushers, as church elders, na mũno ararĩ mũrata. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na memorial service gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa 10, na no ndĩmũrie tũkageria mũno tũgoka. Mĩbango ĩyo ĩngĩ yothe nĩ tũkũmenyithio, tondũ mĩbango nĩ yambĩrĩirie na nĩ tũkũmenyithio. Nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, Heart of Mercy ĩngĩgakorwo kuo this coming Sunday, no tũtigakorwo na Heart of Mercy Sunday ĩno, na mashinani ngwĩciria nĩ tũgũcitindĩka kana ũrĩa tũiguanĩire nginya the 4th Sunday of the month. Koguo mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria, na twararĩirie mũgoka gwitũ itũra rĩa Canaan, na nĩ ndamũ welcome. Atumia othe a Mothers Union arĩa marenda gũgakorwo igongona-inĩ rĩu rĩa kũhurũkia Martha, tondũ igongona rĩa Martha rĩagĩrĩire gũtongorio nĩ atumia arĩa amũre, na Martha was one of us. Ona ngiuma haha akĩamũkĩra certificate yake, but because God loved her very very much, nĩ aramuoire. Koguo atumia arĩa othe amũre, na nĩ wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ waku wa gũkenda ũgathiĩ kũhurũkia Martha,
nĩ mũrorio nĩ chair lady witũ mũmuone kana muone Aida, tondũ igongona rĩu no nginya atumia arĩa mamũrĩtwo magakorwo me front line. Mũtungatĩri nĩ atũcokeria ngatho, no nĩ ngwenda gũthoma kĩmenyithia kĩ haha from the Gandus family to the vicar in charge, ACK St. Peter's Q River Church. Dear sir, thank you note. On behalf of the Gandus family, I hereby write this note to pass our sincere gratitude for the support you led to us during the unfortunate occasion of demise that we faced in the family. We appreciate the cooperation you chipped in together with the family to make the occasion successful. We invocate blessings upon every one of you who participated as well as the whole fraternity of the church. Thank you, and may the Almighty God shower you with blessings. Yours sincerely, Wamunyu Chege. Aya nĩ the Gandus maramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama nao hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao na makamwĩra mũtũre mũrĩ arathime. Hena another hena family ĩngĩ ĩracokia ngatho, the Mathus family, to the vicar in charge, ACK St. Peter's Q River. Dear Cograns, the pastoral team, thank you all. God bless you. On behalf of the Mathus family, the family wishes to express their gratitude to the entire church, the pastoral team, for the visit, prayers, and your contribution when they lost their brother, Bernard Kareitha Madhu. We speak blessings, and may you remain so blessed. We will forever be indebted to all of you. The family of the Madhus nĩ maramũcokeria ngatho rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao brother yao. Nĩ mũrarũgamire na family ĩyo, your visit, your phone calls, ona arĩa manyitanĩire nao nginya mũthenya ũcio warĩ mũritũ mũno, na ngoya kanya gaka ka mwanya mũno gũcokeria ngatho mũtungatĩri witũ, cause your presence made a difference in our lives. Ngai amũrathime. Na itanarĩkia, atumia othe, Nancy nĩ aramũria na gĩtĩo mũno. Kwĩna ACK the Degwa Dinary Mothers Union All Ladies Kesha igakorwo mweri 21st November 2025 kũrĩa St. Paul's, Kiambu. Na hena theme iretwo Covenants, Jesus' words to his disciples in Matthew 26:40. Couldn't you watch with me for 1 hour? Nancy nĩ aramũria na gĩtĩo mũno atumia. Mũthenya ũcio wa mweri 25, it's on a Friday, tugathiĩ kũrĩa St. Paul's. Tukagĩa na ihinda na Mwathani, tukagĩa na kesha, nĩ kumagia thaa 3 cia rũcinĩ nginya rũcinĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Sorry, thaa 3 cia ũtukũ nginya rũcinĩ. Please forgive me for that. Thengiũ mũno Ann nĩ gũtũthomera wega. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Victor Kimathi. Nĩ mũriũ wa SN Macharia, makĩhikithanio na Maureen Mobi. Nĩ mwarĩ wa Mr. and Mrs. Karianjahi agũkũ St. Peter's Q River. Mũthenya wa ũhiki nĩ mweri 29 wa November kuma thaa 5. That is Saturday ya mweri 29 mweri ũyũ. Na kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩa andũ acio erĩ manyitithanio na kĩhiko kĩtheru, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuga, na ĩno nĩ hĩndĩ ya kerĩ ya kwanĩrĩra kĩmenyithia kĩu. Na ingĩ no kono mũrigwo Mr. and Mrs. Karianjahi nĩ arũgama itumwere andũ guoko igũrũ. Acio nĩo aciari a mũirĩtu na nĩ mekũmwĩtĩra ũhiki ũcio wa ciana ciao. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ arĩa akũrũ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo, ndĩ ũmwe wao,
Muthenya wa gatatu tutire na service ya senior citizen, gutire na fellowship thiine wa kanitha, ni tondu muthenya ucio niguo turathie kuhurukia muthigari witu Martha. Koguo ithuothe na aria matari kuo mumere tutingikorwo na service na fellowship muthenya ucio, twitikire tuhe Martha igongona riega na Mwathani atuike wa kumurathima. Na undu nguririkanite no ndaririkana ni ngumwira tuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Mwathani. Wekaga maondo manene, wekaga maondo motugi, wekaga maondo matheru, ukagegania no kamakani, wekaga maondo manene, wekaga maondo motugi, wekaga maondo matheru, ukagegania no kamakani, tana guoko Rugamia wega, nego nyone bera, maodo made ne magodira, noe rogalisa, ne wega Mwathani. Ngai tutetiagira mauthi na nikio ithue tutari na kieha ani tugutia muno miaraho eno Ngai watuhe tha ciaku no tugi waku na nigetha tuigue kiugo giaku giturathime tutikoime nyumba eno ria tukire indi tume turathimitwo niwe na tutugitwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu, amen. Rekei tuikare thi, Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe, ona riu Ngai no mwega. Ngoro yakwa ni njega na ina kirigiro kia mucio wa matuini na ningeneire Ngai ni undu wa tha ciake no tugi wake. Nikumenya ati tiga ni Ngai ucio tutingiriho, uria igaga ati angieheria hinya wake tutingiikara gatha ona kamwe. Mathaa maitu ni magithiite muno, no ni wega tuigue kiugo kia Ngai tondu guo niguo kwagiriire na niguo tugukite na nigetha tutikoime moko matheri. Thimu iria iratutongoria mweri uyu iria iraria uhoro wa kweruhia irikaniro nio ikoretwo thimu iria iturugamitie, na ni kuri irikaniro mugwanja cikoragwo kirikaniro-ini kia Ngai, na hihi kwaga gukorwo nduciui no ni wega umenye muthenya wa umuthi nitukoragwo na kirikaniro kia Adamu, nitukoragwo na kirikaniro kia Nuhu, nitukoragwo na kirikaniro kia Ibrahimu, na nitukoragwo na kirikaniro kia Musa, nitukoragwo na kirikaniro kia Daudi, nitukoragwo na kirikaniro kieru, na nitukoragwo na kirikaniro kiria gia tene na tene. No muthi thimu yakwa ikwaria uhoro wa kweruhia kirikaniro gatagati wa mathina. Thimu ya muthenya wa umuthi, hihi ndagika icio ngwaria ndahota kwaria maundu maingi muno ona tutari na mathaa, no ni ngwenda umenye uhoro wa kweruhia kirikaniro gatagati wa mathina maria tukoragwo namo. Na ngwenda umenye atiriri ati thiini wa kirikaniro giothe nigikoragwo na maundu matatu na nimo makoragwo me maundu ma bata muno. Thiini wa kirikaniro giothe nigikoragwo na ngirimiti. Ngirimiti gikuyu ni ndikiui. Ngirimiti ri ni kwiranira kuria wiranagira na kuria mwandikanagira ati undu ucio ni ukuwika na undu ucio ni ukuhingia. Na ngirimiti ri ikoragwo ya bata muno, ikoragwo ya bata muno niki ikoragwo ya bata tondu mweranera mundu nondu na mwage gwandika na mundu ucio agakuruga.
twikagira ngirimiti niki twikagira ngirimiti nigetha ona kungikagia thina nigetha ona mundu ucio angikehera nigetha ona mundu ucio angigakorwo atari ho nigetha ona mundu ucio angikahana te gukuruga ni kuri kindu gikonania he undu mwekire atia he undu mwandikaniire na ni wega wiyuria atiriri tondu ngirimiti ni ciikiragwo ri ini uri wamenya ni kuri ngirimiti ciikagirwo ona ingi tutoi ene oi ni kuri ngirimiti ingi ciakirirwo ingi cigikirwo ni aciari aitu aria meherire ingi cigikirwo ni acoco witu na guka witu na ringi ugakora ngirimiti iyo ri thina ucio ri woimire handu hau ugakora atiriri ati ngirimiti iyo ri niwe mwikirite ruo ruria mwena ruo muthenya wa umuthi ugakora ngirimiti iyo yakirirwo ri ona niwe muriragia muthenya wa umuthi koguo ngirimiti ti kindu giake ti kindu gia itheru na ti kindu gia kuoywo na itheru undu uria ungi thiini wa kirikaniro kiria turikanagira ni ati ni gukoragwo na mihitwa ni umenyaga kwi mihitwa ikoragwo iho iria mundu ehitaga teria tuka kigongona-ini aria mekite mohiki ona aria matekite mohiki ni kuri mihitwa iria mehitanagira nendu ao hindi ria macemania nindire gutiaga na nindire kuiguaga tugaga nindikwendaga hindi ya thina na itari ya thina hindi ya ndwari na itari ya ndwari ngwendage na nguikaragie iyo niyo mihitwa iria twihitaga iriu hihiri ni uhingagia mihitwa iyo kana no kuga ugaga ndirikanaga my mom ni anjiraga atiriri nona mihitwa iyo ihitagwo kihiko-ini witikie kana urege mihitwa iyo ni hingaga na aria me kihiko-ini ni megwitikania nanie ati ni kuri hindi ya ndwari na ni yukaga na no nginya yuke ni kuri hindi ya kwaga ikaga mukenda kuhitania na mukenda kuhugukanira ni kuri hindi ya maundu mega riria muturire ukoragwo wi mwega muno na mukaigua ni muikarite wega na mukaigua ni muiganirite kwiranira ni twiranagira no twiranira ri ni tuhingagia mihitwa iyo ri ni tuhingagia kwiranira the vows iria tuheanaga ta wiyuria kana we ni uhingagia mihitwa iria wehitire ta wiyuria kana we ni utwaranaga na mihitwa iyo wehitire ati ni ndiri guikaragia mundu ucio mweraniire nake mihitwa iyo ri we ni uhingagia tondu mihitwa ni rianaga mihitwa yana tuikia thina-ini mihitwa yana tuikia gwati-ini mihitwa yana tuma wikore handu utangitikia no uingire ukoigana nima nini ndehitire ati ni ngwika uu na nima nini ndoigire ati ni ngurumiriria uu wenda twarie uhoro wa kweruhia kirikaniro gatagati ka mogwati na mathina gatagati ka mathina maria ithue turagerera muturire-ini uyu na ni makoretwo me mathina manene muno na to mathina maithue twa kristiano no makoretwo mari mathina ma bururi wothe mathi yothe ati mathina maria maroneka thi cia kuraya no mathina maria turona mogwati maria maroneka thi cia kuraya no mona ithue turona mogwati maria ciana citu cingirite thiini wamo mabururi mangi ona ciana citu iria twina cio kana we mukristiano kana nduri mukristiano mwana waku no akorwo ingirite mathina-ini mau no gatagati wa mathina-ini mau ri ni hari kirikaniro Ngai atwiragira tondu Ngai witu ndahana mundu na Ngai witu ni ahingagia irikaniro ithue ni ithu tugaruraga irikaniro egithe tutionaga nginya mwana mana ikara thi na nyina kana magaikara thi na ithe na gwe ihinda ringikinya mwana ucio akane muciari wake tondu ndanenda kuhingia kirikaniro ona meraniire ndanetikira kuhingia irikaniro icio ni irikaniro gatagati ka mogwati
maria tuonaga thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ irĩkanĩro ingĩ iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa ihiko citũ. Gũtirĩ kĩhiko mũndũ akĩnjĩra ona ta kĩu njikarĩte mĩaka 23 ĩrĩa ndĩrakinyirie gĩtakoragwo na mathĩna makĩo, kana tũrĩ ahonoku ithuerĩ ũguo tũrĩ ahonoku na mũthuri wakwa, kana nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ahonoku na mũtumia wake, kana nĩ Rĩirinda witũ na nĩ ahonoku na mũthuri wake. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Gũtirĩ kĩhiko gĩtambatagĩrĩra na gĩgaikũrũkĩrĩra, noguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo hana. Na Mũgĩkũyũ akiuga atĩ mathana me kĩndũ kĩmwe gĩtiagaga gwĩka atĩa, matiagaga gũkomorania. Nĩ ũkoraga nĩ wanginya, nĩ ũkoraga nĩ weka, nĩ ũkoraga nĩ wagerera njĩra ĩrĩa ũtekwagĩrĩirwo nĩ kũgera. Ũndũ wa gatatũ wa kĩrĩkanĩro gatagatĩ-inĩ wa mathĩna marĩa tũragerera nĩ ũgwati wa mathirĩ. Ngũhunjagĩria ciana citũ ngamera atĩrĩrĩ, ona makorwo matingĩrĩte ũgwati-inĩ wa mathirĩ ta ũrĩa ithuĩ aciari tũingĩrĩte. Na no ũkorwo nao mena mathirĩ, ona mangĩaga mathirĩ ma bengi, no ũkorwo ngĩingĩra thimũ-inĩ ciao ciana citũ cina mathirĩ. No nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũhe wega wake na atwehererie mathirĩ. Ta imagine wĩna thirĩ, ona nĩ kũrĩ mũndũ ũikarĩte kanitha-inĩ ũguo na he message yoka ĩni ya bengi ya gũkũririkania ũririkane nĩ wekire atĩa, ũririkane nĩ wakuire. O ũrĩa mweri ũrathiĩ ũgĩkuhagĩrĩria nĩ twĩkoraga thĩna-inĩ ũcio, na rĩmwe nĩ tũrekora mathirĩ maya magĩtũingĩria thĩna-inĩ, rĩmwe nĩ tũrekora mathirĩ-inĩ maya magĩtũingĩria maithori-inĩ, ona rĩmwe nĩ tũrekora mathirĩ maya magĩtũraga. Waririkana wĩna thirĩ, thakame kahaica na ũhoro ũgeka atĩa, na ũhoro ũgathira. Waririkana wĩna thirĩ, ndĩna thirĩ waku, atĩ tũkiuma nja harĩa kanitha, ona kwĩ mũndũ ũtaranyita kĩndũ, nĩ gũtara atĩ ndauma nja harĩa kanitha tũgũcemania na ng'ania na nĩ ndĩkĩ, na nĩ ndĩgathirĩ. Ata imagine Ngai nĩ arĩ hinya tondũ nĩ atũrĩhagĩra mathirĩ. Maũndũ marĩa ngwenda ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũiga kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ gwathĩka. Ta imagine no mũhaka wathĩke, wende kana ndwende, wekĩrire ngirimiti ĩyo, gwathĩka no mũhaka wathĩke. Wĩ mũtumia no mũhaka wathĩkĩre mũthuri ũcio, wĩ mũthuri no ũgwathĩka, wĩ mwana no ũgwathĩka, tondũ kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ gĩkoragwo na wathĩki. Kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ kĩrĩ kwĩyuma. Nĩ gĩkoragwo gĩkĩenda kwĩyuma. Atĩ ngĩmenyaga niĩ ona angĩkorwo he kũndũ ngwendaga gũthiĩ na atumia arĩa angĩ, ngaririkana nĩ ndĩ mũciĩ na nĩ ndĩ na ciana na nĩ ndĩ na mũthuri wa gwĩka atĩa, wa gũtungata. Ona ngĩendaga gũthiĩ ikeno iria irathĩo nĩ arĩa angĩ, ũgeka atĩa, ũkeyuma, tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ kwĩyuma. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ wetereri. Ũgeterera ukamenya mũndũ ũyũ nĩ arĩ gathĩna, no ngwĩka atĩa, no ngũmweterera. Ukamenya atĩ he gathirĩ ngoragwo nako handũ, ona twanehoya tũkoiga nĩ ngũhoya ũgĩe na kĩ, ũgĩe na wetereri, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũndathima na nĩ ngũkũrĩha gathirĩ gaku. Koguo wĩyotetagĩrĩra ũmenye atĩ kĩrĩkanĩro kĩu kĩerũ nĩ kĩrĩ wetereri. Kĩrĩkanĩro kĩu kĩendaga mũndũ ũkirĩrĩirio ũguo etereire. Ũkĩmenyaga atĩ irathimo cikoragwo ci cia Ngai. Ta imagine kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ thogora. Gũtirĩ kĩrĩkanĩro gĩtarĩ thogora. Wende kana ndwende nĩ ũgũthogora. Nĩ ũgũthogora mathaa maku, nĩ ũgũthogora indo ciaku, nĩ ũgũthogora mahinda marĩa mothe wĩ namo nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa waiganĩire na mũndũ. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ thogora. Kĩrĩkanĩro gĩtiũkaga ũguo, kĩrĩkanĩro gĩtiumaga ũguo, no nginya ũrute kĩndũ nĩgetha ũrĩhĩre thogora wa kĩrĩkanĩro kĩu. Tũngĩthiĩ bengi rĩ, no ũkorwo ũtarĩ na account bengi ĩyo rĩ, no ũingĩre ũguo wĩrĩgĩrĩre atĩ nĩ ũkũheo mbeca ume nacio.
asa ciana ciaku rĩ ũngĩaga gũcithomithia rĩ woe thogora wa kũigua ruo rĩ nĩ wetagĩrĩra gũkanona maciaro ma ciana icio asa mutumia waku rĩ ũngĩaga kũmũtuga rĩ ũngĩaga kũmũtungata rĩ nĩ thogora ũrĩkũ angĩhota gũkũrĩhĩra we no ũmenye atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ kĩrĩ thogora na no mũhaka ũrĩhe thogora nĩgetha ũhingĩrio kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrenda kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ kĩrĩ kwĩhokekeka we komba mbeca tu no niĩ nĩ ngwenda ũkehokekeka o ũguo wakomba wega ona ũkehokeka gwĩka atĩa kũndĩha imagine kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ kwĩhokekeka na twĩragwo atĩ no nginya wĩhokeke nĩgetha wĩhokerwo ta wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ mwĩhokeku niĩ rĩ no njĩhokekeke ingiuga nĩ ngwĩka ũndũ rĩ nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhokeku hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gatagatĩ wa andũ rĩ ndĩ mũndũ mwĩhokeku hĩndĩ ĩrĩa ndigĩirwo ciana ndungate rĩ ndĩ mũndũ mwĩhokeku hĩndĩ ĩrĩa twĩhokeirwo kĩgongona ta gĩkĩ rĩ nĩ twĩhokekekaga we rĩ nĩ wĩhokekekaga kũrĩ andũ aku nĩ wĩhokekekaga kwĩ bamĩrĩ yaku gwĩ kanitha waku gwĩ kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ no ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku tũrarire mũthenya ũngĩ na mũthuri wakwa ndĩramwĩra ũrĩa andũ aingĩ morũraga magetha mawĩra na ndĩramũhe example ya kũrĩa ithuĩ tũtwaraga certificate cianyu hĩndĩ ĩrĩa mwanyitithanio ihiko na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno mũndũ agethamba agekĩra thuti na tai agacoka agathiĩ obici agaikara thĩ tumuonage ũguo na gĩcicio akĩhihinya thimũ yake na ithuĩ twĩ harĩa nja twarĩte raini na waingĩra ũguo kũmwĩra agakwĩra ara raini tandũ kĩ tandũ arĩa angĩ nĩ ũru mũno ũngĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ umagaraga nĩgetha ũgatungate andũ na andũ acio makainũka matarĩ atungate nĩ andũ aigana tũĩ manakuĩra raini-inĩ ya thibitarĩ ũkorage ndagĩtarĩ nĩ hĩndĩ marateng'era nĩ andũ aigana tũĩ manakũrĩrĩra no kona nĩ ũngĩamateithirie no kaigua mũndũ ũcio ndarĩ ho na ndũnamũteithia nĩ andũ aigana tũĩ managerera ruo tũngĩhota kũmateithia na ndwahotire kũmateithia tondũ we ndũrĩ mũndũ mwĩhokeku ĩtĩkĩrai ndungata cia Ngai kwĩhokeka harĩa Ngai akũhete harĩ hanyinyi harĩ hanene akorwo wĩ mũtumia ndumagaraga ĩtĩkĩra kwĩhokekeka na mawĩra maku ma mũciĩ marĩa Ngai akũhete arĩa twandĩkĩtwo nĩ twĩtĩkĩra kwĩhokekeka nĩ twĩtĩkĩra kwĩyuma nĩ twĩtĩkĩra gũthiĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akĩte atĩa Ngai atũhete hinga maitho na wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwĩhokeku wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩhaga thogora wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ wetereri wĩyũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩyumaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ tondũ rĩrĩ wanekora ũingĩrĩte thĩna-inĩ na thĩna ũrĩa wanekora ũingĩrĩte naguo kwahotekeka gũkorwo nĩ ngirimiti yekĩrirwo na we ndwarĩ ho ona ndũĩ thogora ũrĩa wathogoranirwo no ũgekora nĩ ũgereire ruo-inĩ ũgekora nĩ ũgereire maithori-inĩ ũgekora nĩ ũgereire mĩtangĩko-inĩ hoya Ngai waku ũmwĩre atĩ ngirimiti ĩyo yekĩrirwo ya gwitũ gũtũũra kũnyuagwo njohi Ngai nĩ twamĩrega ngirimiti ĩyo yekĩrirwo ithuĩ tũtũũrio macira-inĩ nĩ twamĩrega ngirimiti ĩyo yekĩrirwo ithuĩ tũtũũre tũrwaraga nĩ twamĩrega ngirimiti ĩyo yekĩrirwo ya ikuũ cia naihenya tũtakinyĩtie mĩaka itũ nĩ twamĩrega ngirimiti ĩyo yekĩrirwo ĩgĩkĩrwo nĩ andũ oru andũ matatwĩciririe andũ matatwendagĩra wega andũ matarĩ na mawoni mega igũrũ ritũ nĩ twamĩrega na nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai na nĩ tuiga atĩ kĩrĩkanĩro
tukwenda kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nawe, tukwenda gũkũmenya mũno makĩria, tukwenda gũgũkuhĩrĩria mũno makĩria, na nĩgetha maũndũ marĩa weranĩire kũrĩ Iburahĩmu no kĩhingia, marĩa weranĩire Noa no kĩhingia, marĩa wanerĩra Sara wa Iburahĩmu no kĩmũhingĩria, marĩa weranĩire Ana wa Elikana no kĩhingia, ona ithuĩ tũhingĩrie kĩgongona gĩtheru. Twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtua ũtariĩ, na nĩ twakũhoya Ngai atĩ kĩrĩkanĩro gitũ nawe gĩkorwo gĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa gũtũũra tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen and amen. God bless you. Tũgĩire kĩrĩko nĩ ngũmũririkania, ngwendete mwambe mũthomithio nĩgetha ndĩmũririkanie. Nĩtũhetwo mweke wa gũka na kũrutĩrwo igongona rĩa kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai, na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na kĩrĩkanĩro kĩngĩ na Ngai, nĩtũheanĩte mweke ũcio. Nĩ ũkũbatarania wone Lois kana wonyone kana Charlene, na nĩgetha mũtungatĩri ahote kũruta igongona rĩu rĩa kĩhingia kĩrĩko. Rĩu nĩ hĩndĩ njega, nĩ mwarĩkanĩire na Ngai, nĩ ũrĩrutaga mũhothi waku wa kwĩyendera na ũrute na ũtana. Tũrũgamĩte. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩarahona Rainĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehera magetha maitũ twarehe maja twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩmbatu kana kwĩhewo twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehera magetha maitũ twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere andĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona mwanendera na kĩhoko-inĩ twarĩkia kũgetha nĩagaga tũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩmbatu kana kwĩhewo twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere twarehe maja tũgakena mũno twamũrehere andĩrai Jesũ na mũmũrĩrĩre ona mwanendera na kĩhaka-inĩ twarĩkia kũgetha nĩaga tũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe maja tũgakena mũno
no ciothe njega mwathani ciumaga kũrĩ we, na ici nĩ imwe iria Ngai ũtũrathimĩte, na makĩria ithuĩ Ngai ũtũmire tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, na nĩgetha mwathani twĩtege ta igongona rĩtheru na rĩtĩkĩrĩku harĩ we mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio. Ona gĩcunjĩ gĩkĩ mwathani twaruta na arĩa marutĩra kũgerera paybill ya kanitha mwathani, Ngai twahoya na ũndũ wa tha ciaku magongona maya mothe maroĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai, na metĩkĩrĩka mwathani twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Tũkiumagara mũthenya wa rũciũ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo obici-inĩ, arĩa maumagaraga kũruta mawĩra ma biacara Ngai, na mawĩra mangĩ ma ũrĩithio na maũndũ mangĩ twĩkaga Ngai marĩa magĩrĩire, na nĩgetha tuone umithio wa mũthenya. Ngai twahoya irathimo ciaku itwarane na ithuĩ. Tĩkĩra igongona rĩrĩ mwathani na wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Kĩra ngatho citũ mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka gũkũrutĩra magongona. Amũkĩra ngatho citũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũthomithia na mweri ũrĩa ũratũririkania ũhoro wa kũgĩa na kĩrĩkanĩro nawe. Amũkĩra ngatho mwathani nĩ ũndũ wa igongona rĩu twaruta na kĩgongona kĩu twambararia nĩ ũndũ wa atumia a kanitha witũ wa St. Peters. Na no tũkwenda mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũteithia kũrĩkia CTYC, ona nĩ ũndũ wa Kama Gardens, ona nĩ ũndũ wa plot ya kanitha ũyũ ĩrĩa Ngai ũratũheire. Hamwe na maũndũ macio mothe mwathani Ngai magwetwo nĩ atumia, mau mangĩ mothe mwathani ũtwĩkĩire. Ngai amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ. Thiĩ na mbere mwathani kũhoreria ciana cia Martha na ciana ciao na bamĩrĩ yothe mwathani, na kũrathima mĩbango ĩrĩa yothe ĩrathiĩ na mbere. Na ũrathime andũ a mwathani ũkũrehete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku ũmũthĩ. Ngai tũkiumagara na tũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ kuma mũthenya wa rũciũ, ithuĩ hamwe na andũ a nyũmba citũ Ngai, ona anake itũ na airĩtu itũ arĩa me form 4 arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE, magĩthiĩ na mbere mwathani Ngai na gũkuhĩrĩria gũtiriha. Ngai nĩ twaria ũhotani waku. Rathima andũ aya mwathani, rathima bamĩrĩ ciao, rathima wĩra wa moko mao wothe, na mwathani ũtwarane nao rĩrĩa marĩtua nĩ gũthiĩ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ ndungata cia Ngai, kĩrogĩa na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa na mawĩra mothe ma moko manyu, na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu, na nĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, tũrĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka. Nĩngwendaga kũmũhoya tũwĩke komiti ya ũmũthĩ thutha wa service ĩno, handũ ha gũcoka thaa 10 tondũ nĩ Sunday na andũ nĩ mekwenda kũhurũka, na ihe handũ mũndũ ekwendaga gũteng'era. Mũreke ithuothe tũtikainũke, tũthiĩ harĩa tũracemania, na nĩgetha tũgĩe na komiti ya Martha. Andũ mekwamba gũcemania na matũũra, tondũ nĩ tũkwĩrĩtwo ũguo nĩ atongoria matũũra. Andũ macemanie harĩa macemanagia ndagĩka 5, coke ithuothe ndagĩka 20 semanie na haha nĩ ũndũ wa komiti ya Martha, na nĩgetha twarĩkĩrĩria tũkonana mũthenya wa rũciũ. Ithuĩ gũtuega andũ a Ngai, andũ ha gũthiĩ ningĩ tũrĩcoka, tũcemanie tũrĩkie maũndũ ma within 30 minutes we will be done. Within 30 minutes we will be done. Ngai amũrathime, mũgĩe na thaa 8 njega, mũgĩe na kiumia kĩega, na Ngai ũcio amũtongorie. Amen. Nĩ ekũndongoria mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno. Nũndongoria mwathani
Nanye nengo kena mano Gloria guade deliaga Nada ningero gonadia Ne ondongo riri Ne ondongo